Mwanya mwono makiria, mwirole liwito, mwirole liwa Jata TV, odumwe na Jata FM, nidako gaithia mwono huwaini wa umothe, nituwareki ya gukinya. Dhini wa foya ya Mugikuyu, hali ya tohe ya gero kirira. Na nidhini wa tafalira ya mitugo na uduire wa Mugikuyu, na gasho kia gado siya mwanya mwono makiria. Nitodo wa gutu weterera, wana kukorona weterera, kuma kuwerega na ni nigoreto dena dhayo mwene nyaka na ikaretie goro yakwa na ngakena muno ni tondo ona wawe gukorwo tweterire na wetirire tafarira ino ni joy ni tafarira itutethagia muno muno na ni ngatho muno makiria nikiongwiragwo karirikanio cio ngiukamwira hingurire Jata TV ona ngikorwo hihi mugitothikagira na Jata FM ona yo hingurire nigetha tuthie na mbere amu nitukenaga muno riria mugukorwo mukiraniria hamwe na ithwe ugatwira wiku ugatwira ratomukira na njira ihana atia tukamenya turio hamwe na muthenya wa umuthi ni muthenya wa ciuria tucokerio ciuria citu kuringana na uria tukoretwo tukiigua kirira hihi ugakorwo we wina kaundu ungienda kumenya kigie unduire waku wa Ugikuyu na mutarani witu guku uguo ni wega we namba itu ya ndumiriri nguhi iyo urona hau thiini wa TV yaku 0701 171717 kifugo mugwanja kifugo imwe imwe mugwanja imwe mugwanja imwe mugwanja tuma ndumiriri yaku nie na nie ndiha ho gukurumbuya na nigetha ngikorwo ngikuriria kiuria giaku kwi mutarani witu na nie ndi thayo ni ngwihoka onawe wi thayo nie njitagwo Ugikuyu Kairo wa Wamaitha wa Muriu ngwiraga Wamaitha ucio maitu aciaritwo kuria kwa mbui mbari ya bu na Gai ni mwega na riagitu igite tuna thero kenge ithie na ngira muthikimu tarani witu kanyaga ka atugeithie atwire kimya kingi ma koreto hana atanegetha akoro gitucokeria ciuria citu withayo mutarani witu ni ndi thayo ndi na uru kairo mwene nyaga ni ndeithetie kuma rerekana nguo nguo ndikionete wega no tuju wake kimya kingi magithirite nguo na ngakioya kanyaga corona ni ngeithie muthikiriria ona mwiroreri nguo ucio ni gitau wana na wa madhu madu muciare ni ngecu ngecu ni wawairagi magithie makomete uguo mari ngomi nyumu agu na agu nginyo hare mukuru ino wa nyagithanga ngaikora maitu mobi na wa Gikuyu ni we kigotho akanyenda akajokia na mucie akahe muhirega ni ha muhirega demo goi na mugoi ni we muithiegeni wa bare ya njano ni ndi muihwana aboi abare abu ni de wa mwagi ora beta go muligaro wa maduti na jiaritwo ni maina maria makuru maria mengolo jiarirwo rari kuria gatamuyuga thamaki kwa bari ya ngecu na de muturi wa kiabu ni de muramati wa kirira kia Mugikuyu na omuthenya ni njuga ni thayo ni ngatho muno ni ngatho ni tondu na wagukinya muthenya wa umuthi amu umuthi ni ciuria ni thayo eroreria ya ni makorogo magikigwa kiria ningi muno na magakienda muno na agakigwa he na kaundu angikiuria na nigetha agikamenya na ikituma heaga tafarira igire magakorogo magi tukimacokeria ciuria na wamukire ngeithi cia andu aingi muno eroriria itu makinjirita wathi ugeithie muithie geni na ngikwira no turarangira ona kuthi ni wa nenda ini no turarangira na ngainia hea niti arangiria ingi muno mararangira kirira giki na makimenyete na maratuma andu aingi mathi memenyete uguo kiamukire ngeithi cio othe ndageithika o haria hothe mundu ari o itemi riria aranyita ona ni ndageithika na maigue ndi macokeirie ngatho ni tondu wa o mundu itemi riria aranyita ona ucio uratuthikiriria tutingire na hinya na utingire haha tigara tuthikiriria kwoguo ni ndanyiha muno kairo mundu aruthagiriria kamera ino akona tari we ureyarithia no wona waima na kuu wathii ugatungana na andu aingi muno wathii mtandao-ini wahutia uguo
kona makiri na makiri madu wana wana doigi uguo kamenya we andoigi muno waragiria niguo niguo ngai gwa kunyiha muno ni tondu wa ngai kuhe kanyaga aka ga ukongeareria ruriri niguo na ngakihoya mwene nyaga ndeirie hote gukahuthira wega niguo nigetha rucio rugakorwo rwirwega gukira umuthi niguo ni gatho muno makiria ni gatho mwiroreri witu Kakwira ugithina mbere gutuma ndumiriri yaku we unjiraga ati ni watuma ndumiriri yaku na ndina kimiona hihi ndina kimithoma gwiraga uria ciroka uria urathi ugitumaga niguo nguria ndumiriri yaku ya mbere uguo oya thimu yaku na nigetha ukihuthire na mbe urona hau thiini wa TV yaku kibugu mugwanja kibugu imwe mugwanja tuma kiuria giaku nigetha na ningorwo ngikuriria kwi mutarani witu na ngikorwo hihi wina murata waku utakinyite mucii mwire aingire thiini wa Njata app nigetha akorwo agithikiriria na kirorera kirira giki ki live kana ona kiria kingitwa kiri na kioneire ra nyingi ciku thiini wa Njata app na ni mutambo ukite kuguna ruriri amuonaguo ni utheri wa ruriri Na siure ni siaje tia gukasi nyingi muno na nigwenda tutige kuria marigu tukoro tukigira thini wacio he mundu ranjira atiriri aranjireta go ngamini jetagwo ngamini guka ari mundu mugo na nie ndwitwo o ta guka ugo ucio no ujokerere hihi ni uko mucokerera na kairo mbere ajokeirie muthuri ucio akiuria kiu ndehoya tu guthikiriria na mwiroreri niguo uhe kanya ka dagika imwe kana igire gwete kaundu kanini tukegie unyugi ucio uma hau wa mundu gwito waja wajabi hidia thiini wa mihiriga kenda muiuru o muhiriga ni uri ritwa ringire hitha na hau thutha na ritwa riu rikorwo ri hitha na hau thutha ri rikorwo riria bata u ati nirio ritaragiria mitugo ya muhiriga ucio kaugo kana undu ngioro wothe kana hinya wa muhiriga ucio niguo niguo wajabi ni mugashiku na ndo ingi muno ni maugaga ati agashiku matio ithea no ni hari na undu umwe ureyonania muno hindi ya wajabi aranyuga haria anyuga shugo icio ciothe ri ina shugo cia hinya muno ni njwe ni tukuingira thiini wa kirira kiu kahinda gate kuraihu niguo niguo tondu araria uhoro wa ati uririkane mugashiku niwe wetagwo muthimi uguo ni kuga mundu ucio ri niwe wina kirathimo kia ruthiomi na kuguo mugashiku na nduka kuriganirwo ne eragwo ni gikuo niwe wina kirathimo gia tiri uguo mugashiku uhoro-ini wigie ruthiomi ri ugithikiriria wega fiu fiu mugashiku uria uikurukiirwo ni mbugo ya ruthiomi ri ni mwega muno wona gwakinya kwi ruthio niguo tare ugithikiriria uria mundu gwitwa thuku wa jambi anyitithanitie ciugo icio ri ni ukuigua arauga ati hena ndumiriri hena kirira kiingi muno araheana thiini wa rwimbo ru araina thiini wa rwimbo ru ati ikwirwo ti nguru na igutua mata igatua makamburu niguo niguo ati mukuga ti njiganu na ikururuma igakira kigothwe thingira riu ungenyitania ciugo icio andu aria moe gukuruthiriria undu ucio ri takira riu na hindi aria turikiona kamweke ni turiaria ndeto icio ngwendaga mbugu uyo iingire thiini wa mwirori na muthikiriria witu eyurie nigetha one atiriri ati ti itheru o muhiriga ni uri hinya waguo na ni uri uhoti waguo na nikio ari wega hindi ciothe mundu ugwitwo kairu hindi ya mundu egwitambukia ri mundu ni abatiĩ gukorwo agitambukia nginya na uihwa wake ongorwo ni mundu wanja ni agiire gukorwo agitambukia na kuria athiite kururia uguo ni kuga ni kuria ahikite tondu muiritu emwitambukirie maita matatu e kuria aciarĩtwo e uihwa wake na kuria ahikite uguo ni kuathiite kururia uguo ukona utonga uri ukoragwo thiini wa undu ucio niguo tariu nie hindi ajugaga ri no njuge nie ndi mutukanio wa mihiriga iganona kwa he magongona itangiruta no hena hinya ndina uria ingita hinya wa gukorwo ndi mutukanio na uria ingita ugu wa gukorwo itari mutukanio koguo o mundu ndakae gucoka kwihuthia hindi ya araria uhoro wa muhiriga mihiriga iria yothe egiritanitie nayo ungikorwo wigiritanitie na njiru ri ukamenya ni hari hinya munene muno ukoragwo na njiru na koguo gutire kindu kingituma we ukorwo ndurenda gwitanio na unjiru angikorwo we he handu wigiritanitie na withaga ri itikira tu gwitambukia na withaga ni tondu naguo withaga he hinya waguo ukoragwo wiho na toguo tuona mundu ugwitwo wa njambi na ni kaundu kega tugicoka tucoke haria he kiuria kiria ukunjuritie ri
juge wabere gwenda wabi onyite rĩtwa rĩu mũndũ ũcio etwo etwo Ngamini rĩtwa Ngamini rĩ rĩarĩtie ũhoro wa mũthuri wĩ mĩtugo mĩkindĩrĩku Ngamini mũthuri Ngamini ũcio nĩguo ũkamini mũndũ wĩ mĩtugo mĩkindĩrĩku tondũ athuri tũkoragwo tũganĩtio athuri kategori ithatũ he mũthuri kĩhangara kĩhũngũiyo na Ngamini athuri aya erĩ kategori cingĩrĩ cia mbere rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩkora ho no kĩmũtino ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩa thuri rĩ twĩkoraga tũtena ũkamini tũtiĩkoraga twĩna ũkamini ũguo nĩ kũharĩrĩrio nĩ kũmbwo tũmbagwo tũkathondekwo tuma na ũhangara mũingĩ mũno tũkaharĩrĩrio nĩgetha tũtuĩke Ngamini ũguo hĩndĩ ĩrĩa waigua mũndũ akiuga niĩ njĩtagwo Ngamini rĩ rĩrĩrĩria rĩakwa rĩa mbere nĩ mũndũ ũcio akorwo we nĩ Ngamini na mĩtugo yake nĩ ũkamini na kaĩ gũkorwo nĩ Ngamini rĩtwa no mĩtugo ti mĩkinyanĩru no rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ mũndũ ũrĩa warĩ mwene rĩtwa rĩu arĩ mũndũ mũgonetagwo Ngamini rĩ ũguo nĩ kuga ũgo wake ndwarĩ na ũcuke hau nĩho arutĩte rĩtwa rĩokamini tũngĩũka philosophy ĩngĩ tugaga atĩrĩrĩ o mũndũ rĩ akoragwo na ũgo wa ngara nawe akoragwo na ũgo waũ wa ngara nawe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũgathiĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ kairũ ũgakora rĩtwa kwa mũhiano rĩtwa ta gĩtau kana kamau kana njorogeri rĩtwa rĩu rĩothe nĩ rĩkoragwo na thĩna tondũ rĩhũragwo nĩ mbara ĩmwe tondũ mũndũ akoragwo akĩriũkia ngomi ĩrĩa yetagwo take kwa mũhiano cũcũ ũrĩa waciarĩte maitũra mũnjiari rĩ ũcio rĩ arĩ mũnjirũ wa mbara ya mwoya tondũ aciarĩtwo nĩ gacaũ wa mwoya gacaũ nĩwe gĩtau tondũ gacaũ nĩ warika rĩa rĩa gĩtau nĩguo rĩu cũcũ njeri wa gacaũ ndaciarire gĩtau ũguo we aciara twana twĩrĩ tu no rĩu mwarĩ ũgwĩtwo wa mbũi rĩ ithenya-inĩ rĩa nyina rĩ nĩ ariũkia rĩtwa rĩrĩa rĩa gacaũ ũguo hĩndĩ ĩrĩa gĩtau aciarwo rĩ nĩ ona gũkorwo nĩ aciarwo e mũihwa na mbũi na aciarwo kwa ithi egeni rĩ no mũhaka arĩkorwo nĩwe ũrĩũka gũkũriũkia ngomi ĩrĩa ya gacaũ ũrĩa uma mũnjirũ ũguo rĩ mũndũ ũyũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu niĩ hakwa ingĩũka ũguo rĩ niĩ ndirabatara kana gwaithiegeni kana kũrĩ gwakorwo kwĩna ago kana gũtiĩ gwakorwo kwĩna ago no angĩkorwo kwa njirũ nĩ kwarĩ na ago rĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa kũriũkio thĩinĩ wa aithiegeni rĩ ũcio nĩ ũndũ ũiganĩte niĩ ngora ndĩrũgamĩtie ndĩ wiki tondũ ndinoka kũriũkia mũithiegeni ũngĩ ona ũmwe even thing waithiegeni gũtirĩ gĩta gũtirĩ gĩta ona gũtirĩ gacaũ ona ndũngĩona rĩtwa mwoya waithiegeni ũguo wona wathiĩ kwa njirũ rĩ nĩ ũgũkora rĩtwa rĩu mũno mũno rĩa mwoya ũguo na nĩ ũgũkora rĩtwa rĩa gacaũ ũguo ũrĩa ndĩrenda gũtarĩria kairũ ndĩrenda gũtarĩria atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ wothe ataũke we ona no gũkorwo kwanyu gũtirĩ ka ũgo no nĩ tondũ wariũkia ngomi yarĩ na ũgo ĩrĩa ĩna kũrĩa yoka rĩ ũkona ũndũ ũcio wariũka thĩinĩ waku na rĩu thĩna nĩ kũmenya andũ aingĩ mararĩo nĩ kwaga kũmenya ũndũ ũcio kwaga kũmenya niĩ nĩ ngoragwo na ũgo thĩinĩ wakwa nĩkĩo gĩatũma wone ndatarĩria na njĩra ndaihu nĩgetha mũndũ ũcio atige kũrũthĩrĩria tondũ kũndũ kũingĩ ona wanathiĩ kũndũ kũingĩ ũkoria mũndũ ũkamũria atĩrĩrĩ kwanyu rĩ ũrĩ waigua kĩndũ ta gĩkĩ mũndũ agakwĩra aca kĩrĩra kĩrĩa thuthurĩtie kĩnjĩraga atĩrĩrĩ atĩ anjirwo mbarĩ ya mwoya arĩa me mwena wa gacoire rĩ na nĩ njũĩ mwena wa gacoire nĩ marathikĩrĩria kũu guothe na kaguĩ rĩ na mbarĩ ya gacema na mbarĩ ya twĩrĩ rĩ nĩ wega kũmenya atĩ gaca wa mwoya mwarĩ wa nyina ahikĩtio nĩ gacema ahikio nĩ gacema makiuma mũthithi magĩũka gacoire gacema nĩwe ithe wa twĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo twĩrĩ nĩ mũndũ mũgo arĩ mũndũ mũgo wĩigweta mũno mũndũ ũgwĩtwo gacaũ auma nake mũruithĩria wa mũciĩ nĩ mũnagatho na gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ mũnagatho angĩkorwo ndoĩ ũgo
tondu kirira kiria nikio rikorwa kihea akiheana akiheana uguo ungithie kura gacuini ni gukora ajirwa bare ya moya ingi muno ajira cia bare ya moya ni umathamite magathie gwitu kundu gitagwo gaitegi ni wacio the orako orakora na tondu aigwa gwetwa gaitegi ri ona wathie Muranga no gukora ritwa ri uguo ni ugukora ajirwa cio hau na ona wathie kuria mwena wa Muranga gukora maihuire uguo ongo ni aithie genia bare ya janore na ugwe kuri uguthio makore oguo uguo uguo na njira nguhiura ndirenda kuga atiriri ona no ukorwo we ni urutete tondu we wigithumba ri kana hihi we wari githumba theini wa ruciaro ru rungire wahata gukorwo urutete muri ucio kuma kuria maito ngumi to muhako ko urutete kuri thogu niguo ni ngatho na no tukithia na mbere tukanagia ati ugo ni ugi kuma kwa ngai na he kindu kimwe gikoretwo gikiduritie kiragi andu muno yani matare menya ugo na ngoma wakora ni maratukanirwo uritora tumeraga haha kana turatugaga haha ni ukokora ni wagweta mundu mugo makona ni wakigweta murogi ni wagweta ngoma makona ni wagweta kindu kiuru na ucio ni uhinga kairo na dikwara tutide tugeciri horo ndo ucio tuhete hinya muingi muno na tukamuhe hinda ringi muno mundu utaigwite ndageke no ni mundu ro thingite matumake ndarenda kuigwa kuguru ucio no atiganirwo nake atiganirwo nake ni ariigwe hinda ni mundu ina kiurire giake niguo ngatho muno ni ngatho mundu ugwitwo mburu wa murokire ndakone mutamboini na wakinjira tabarira ni njega muno na he mundu ngiranjira atiriri mutumia angikwirwo ni muthuri weri no ahike rĩngĩ akoria kĩũria no agũrwo rĩngĩ nĩ mũthuri ũngĩ kũringana na ũgĩkũyũ gwathiaga atĩa ngwenda kuga atĩrĩrĩ kairũ andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo makĩringithania ũndũire wa ũgĩkũyũ na ũyahudi thĩinĩ wa ũyahudi rĩ mũtumia akoragwo ohetwo nĩ mũthuri we hĩndĩ ĩrĩa e muoyo no mũthuri arĩkia gũkua rĩ ndakoragwo amuohete no uyu ni undu wi ngurani fiu na ugikuyu na ni wega hari hage ya ngurani igataririo fiu na nikio ndite yagira ni gukoro ndi mugikuyu tondu theini wa ugikuyu ri mutumia angikorwo ni aracirio arengerwo kiande aharuka theini wa muhiriga uria ni aguraririo ni aitirwo thakame aingira theini wa muhiriga wa muthuri muthuri acoke akue acoke ke ati akue mutumia ucio ndari hindi angiuma theini wa muhiriga ucio na angiuma theini wa muhiriga ucio ri athie ahikire kairu kana ahikire gitau ri no utho ni uria wa mbere uragirwo tondu hindi iyo kairu na gitau o mundu oete mukawene niguo niguo oete mukawene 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 uguo mutumia angikwirwo ni muthuri we ri hindi iria arikitie kuracirio ri hindi iria arikitie kuruterwo igongona riri aria muhiriga na niguo aitwo thakame ri niguo niguo undu ucio ndungicokio na thutha ati kwambiriria gwikwo mathabu uririkane ihe igongona ria muhiriga niguo ri horeria ria gutuithania mundu na kuria aciarito kugu mwiritu ucio angikorwo ni arikitie kuruturo igongona riu ri muthuri wi akue ri he kindu atangigirio niguo na mbe mwe gikuyu uri akiari ri kiari ati angikorwo ndekurikitie guciara eguthie na mbere na guciara na mundu wa nyumba yao mundu wa family yo uguo gutikagia na igongona ria gukura mundu gutikagia na njiarano tondu mwana ucio egukorwo no thakame yao uguo gutire hindi gukakorwo ati mutumia ucio ni aumire ni arehire mwana wa thakame ngi wa muhiriga ungi tondu aciarwo ni mundu wa muhiriga wao na ndarabatara guciarwo na mburi tondu ni eguciaritwo oro uguo ena muthimo riu kuguo matukuini maya maundu matihuana uguo riu thina ura munene muno twinaguo ri niguo niguo na mbe mwe mwiritu ni arathie agakorwo nginya kuria akirereririo ri ndana ciara mwana na mundu wa muhiriga uyu uguo mwana uria uciarirwo na nja ri kuringana na philosophy ya mugikuyu ri no muhaka andu wa muhiriga uyu mamuiyukie mamwitikire
todo mutumio ne wao niguo na mutumio dangihikio ni mundu ungi na ndo matingia mukira ruracio ringi to ni moire ruracio ruare wakwi ure wakwire uguo mutumio ucio ni tene na tene ni wa mucio ni wa mucio ucio tareke turuthiriria situation ni ngi haha kairo inake age korwo kwa muhiano ni nie ndakua na nie ndire korwo ndirathie niguo niguo ni nie ndakorwo ndathie ukirine na mutumia wakwa ni akira eshia ni kuhikira kairo atuo kuhikira kairo ena twana twire kana tatu kana tuna tutano atuo guthie we okoiga ni gucokia ruracio na mutumia uyu riu ndatiga ri akoiga nake ekwenda we kugu ruracio rucokio Ado aito aithie gani abare aja no ri mena kihoto gya kuga ithwe tutigucokerio ruracio tukwenda ciana mari kia kuga uguo ruracio ru gutire kundu rungithie na mutingihota kuhinyereria mutingiforce ado aria atimo macokerio ruracio no na mutingithigotine mu maforce kuya ruracio mutingithigotine mu force mundu kuraga uthoni wa unduire no no muthi igotine mu force mundu ku divorce watho wa so wa certificate no mutingithie taru uguo gutuike ni mwana wakwa ngerekano ya mwana wakwa atuike mwari mukania riu we ndari ho riu mukarenda guthie kuhika kungi akuwe ciana iria acha ni ngurega ruracio na njuge ndikwenda ruracio ngwenda cia ngwenda ciana ngwenda ciana oi manaja agegathi ahikio ni mundu ungi ri ciana iria ciothe agaciara na mundu ucio ri ciothe igakorwo icia muhiriga wakwa niguo na mundu uria agikaria ruracio rwa mutumia ucio agakorwo arite kiagararu niguo ruracio naruo rutiekagwo top up ogwo ndo ndumwe na kuga atiriri angikorwo ndiraracetie mburi mirongo mugwanja itanathi ukirine ndungiuko ahikie mutu muka wakwa ati wongerere mburi icio ingi mirongo etatu acha niguo andu aria mangiuka mongerere mburi icio ingi mirongo etatu ni either muka wakwa we mwene hau ni hoka akiuga giki akegure kana ciana ciakwa kana andu a muhiriga witu niguo andu anyumba hi andu anyumba itu niguo acio niyo mangithie no athie aciara mwana uria angiciara naja mwana ucio egukana aciarwo na mburi guku uhiriga-ini uyu witu niguo na ingirio ni kugaya indo niguo cia ithe uria wakuire tondu ona gikuyu kano ri uria gwekagwo ri kungiakinyire muiritu muthuri ni akua ri muka ambaga agaciara aciara mwana wa kahi acokagia ritwa ria muthuri we niguo uguo ugakora nie muka wakwa ni adua ni agucokia ni agutua ni kudiukia adiukia akuriukia kugu thini wa philosophy ya mugikuyu mutumia anaracerio e muoyo kana murume muoyo kana akuite ndaumaga gutire hindi ruracio ruu rungicokio ni gatho no muikarire thi mutue matue makuraga utho makuraga uthoni makuraga uthoni na miena yeri no muhaka itikire kuraga uthoni no gutire mwena ungiforce wo urage uthoni ni gatho muno makiria ni gatho ni nyuothe mwaraniri hamwe nani mundu gwitwo gikuyu ngugi wa maitho na enda kuna mutamboini ngeithaniria kou na ni andu aingi muno John Shiki kuna enda kuna mutamboini na aranjira ngugeithie muno Nako gatafira tafira ni jega na nira makinyira na njira njega muno